Ngai ũyũ tũtungataga nĩ Ngai ũrĩkũ? Ũyũ andũ 40,000 maroka, ũyũ andũ merutagĩrĩra kĩroko ũgakora andũ 5 haha. Igongona kanitha-inĩ wa Jesus Ministry gũtabanio rungu rwa ũgitĩri mũnene kũrũmĩrĩra mũkana wa Gen Z. Borithi gũtharĩkĩra andĩki a mohoro gĩcanjama-inĩ kanitha-inĩ wa Jesus Winner. Atongoria a ndini gũkĩrĩra thirikari nĩ kũhũthĩra imanjĩka cia mbeca kũhenereria etĩkia. Nĩ ta factory 35 iria cirĩ na makadamia, nĩ makĩria ma makadamia ma bilioni ĩmwe, 1.8 billion. Mũreke andũ mathiĩ na indo ciao, tondũ mũcokaga kũhang'ahang'a o inyuĩ minister, mũcokaga kũhang'ahang'a gũthiĩ kũrĩ thirikari ya China ĩmũkombere mbeca. Na tũrĩ na riboti ĩratarĩria kĩgirĩko kĩa arĩmi a makadamia kumana na kũhotoma gwa thoko yamo. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV. Mwĩhoko wakwa nĩ watinda thayũ. Ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa ĩmwe. Rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wa Nyũtũ, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ andũ 38 nĩ manyitĩtwo makĩgwetanio na njama ya gũthararia igongona kanitha-inĩ wa Jesus Winner Ministry kũrĩa macokete kũhũngwo mahũri ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani. Ona kũhana ũguo, igongona rĩthire na mbere na ũrĩa rĩmenyerete. Mũthikabu wa kanitha ũcio Edward Mwai akiuga we nĩoheire Gen Z na ndarĩ na ũru nao, ĩndĩ marũrũ ma imwana ici matinahorera. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ maabitha a borithi arĩa matinda mathiũrũrũkĩirie kona ciothe cia kanitha wa Jesus Winner Ministry mwena wa Roysambu meharĩirie kũng'ethanĩra na gĩkundi kĩa Gen Z arĩa marerũmĩte keni nĩ megũcera kanitha ũcio. Gũtirĩ ũgwĩtĩkagĩrio kuoya mbica o yothe kana kũingĩra kanitha na kamera, na thengia wa maya mothe kumana na ituria hahũ igongona rĩthirĩte mathaa manini mbere ya ũrĩa gũkoretwo. Ũmũthĩ nĩ twathura kũrĩkia mbere ũrĩa tũrĩkagia because of course there is a lot of tension. There is a lot of tension. Na mũtungatĩri akiuma na maũndũ mangĩ agũthiaga gwĩka. He have some few things agũthiaga gwĩka after service. No ti kuma twauma tene, ona kwambĩrĩria twambĩrĩirie service itũ tene. So as usual twambagĩrĩria service itũ kĩndũ thaa ĩmwe, ũmũthĩ twambĩrĩirie kĩndũ 6. Andũ mauma kawaida mekũhũrĩte igũrũ na thĩ na ibada yathiĩ wega tondũ andũ a Jesus Winner matiĩtigagĩra. So I'd come here to voice my concerns. The entire place was the intention. I can't say it may fail because we have not seen people being tear gassed here. We have succeeded. Everyone was afraid. They need to know that we are capable of these things and we can do it if we want to. I could see Pastor Mwai mentioning Gen Z every 5 seconds. Go check the video. Every 5 seconds, Gen Z, oh, Gen Z that, Gen Z, oh, Gen Z that. It's because they know now that we can do something about it. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ makũmithĩtie mũbango wa ma Gen Z makĩmoria matĩe nyũmba ya Ngai gũkũ makĩrwo makeni matikũrega mbeca iria marerĩirwo nĩ President William Ruto. Kanitha ũcio tũrambĩrĩria gwaka kana ũcio twambĩrĩirie gwaka nĩ twaigua nĩ tondũ nĩ ũrahũrwo nĩ andũ aingĩ, nĩ hĩndĩ tũkũruta indo iria ciothe twĩ nacio na no tũgwĩta president hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha oke arute indo ciake. Mũcame Ngai ũyũ ĩ, mũke, tũtirenda mũtuĩke acirika, no, but we want you to mũke ta ageni, mũke mũmenye atĩrĩrĩ Ngai ũyũ tũtungataga nĩ Ngai ũrĩkũ? Ũyũ andũ 40,000 maroka, ũyũ andũ merutagĩrĩra kĩroko ũgakora andũ 5 haha. Mwena-inĩ wake mũthikabu Edward Mwai akĩaria na arũmĩrĩri a kanitha ũcio augĩte we ndarĩ na thĩna o wothe na rika rĩa Gen Z na nĩarĩkĩtie kũmohera. Of course I didn't speak, but the temperatures, they spoke for me. The pastor was afraid. It's not business as usual. Look at the place. Not business as usual. And that's what we wanted. We have succeeded, guys. We have, and we are happy about it. And you know what? You give out more money, we'll be back. Ithuĩ daddy atwĩra ũmũthĩ na tũmwĩtaga spiritual dad. If I don't have a dad, I have a good good dad who takes care of me. Rĩu twauga atĩrĩrĩ, president ndagamakue, daddy witũ nĩ twamohera na akĩohere andũ arĩa othe mamwarĩtie ũru. Daddy nĩ tũkwendete, Ngai athiĩ na mbere na kũmũgitĩra. Oho andũ 38 nĩ manyitĩtwo makĩgwetanio na njama ya gũthararia igongona rĩa kanitha wa Jesus Winner Ministry kũrĩa macokete kũhungwo mahũri ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani. Nĩ igongona rĩrĩa rĩthiĩte na mbere rungu rwa ũgitĩri mũnene na thengia wa maya mothe arũmĩrĩri a kanitha ũyũ magĩkũmithia gĩko kĩa Gen Z kwenda gũka kanitha ũyũ. No kũringana na ma Gen Z maugĩte mena mwĩhoko ndũmĩrĩri yao nĩ ĩkinyĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Roysambu mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ ngatho Njenga wa Wambui. Rita rĩa kerĩ kiumia-inĩ kĩmwe nĩ kuonekete gĩko kĩngĩ kĩa maabitha a borithi gũtharĩkĩra na kwagagia andĩki a mohoro marĩ wĩra-inĩ wao. Mũthenya wa kiumia maabitha a GSU arĩa marokete kũiga ũgitĩri kanitha-inĩ wa Jesus Winner Ministry mahũrĩte na gũtunya mũhũri wa mbica wa Royal Media Services Mulindi indo ciake cia wĩra hamwe na thimũ yake ya moko. Nĩ gĩko mũnene wa borithi Douglas Kanja amenereirie akiuga nĩ kwagĩrĩire kũheo gĩtĩo mũndũ wĩra ũrĩa araruta. Mwandĩki wa mohoro wa Ngũi wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Rũcinĩ rwa mũthenya wa kiumia andĩki a mohoro marokete Roysambu mĩhang'o-inĩ yao ya kĩwĩra kũrĩa kwĩrĩkanĩte andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z nĩ mauma mekinyie kanitha-inĩ wa Jesus Winner kuonania kwaga kũiganĩra na gĩko gĩa President Ruto gĩa kũheana ciringi milioni 20 kanitha-inĩ ũyũ. No andĩki a mohoro marĩ mawĩra-inĩ mao nĩguo mũhũri wa mbica wa Royal Media Services Murindi Kare onekete akĩoya mbica cia borithi makĩnyita andũ na kũmaikia rori-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atharĩkĩrwo na atunywo indo ciake cia wĩra. GSU walikuwa wanashika vijana wakiweka kwa gari, so nilikuwa napiga hiyo shot, wakanikujia, wamenitandika, wameniingiza pale ndani, wakadelete kila kitu kwa kamera na wamechukua, wamebaki na hiyo kamera, wameninyang'anya flash disk nilikuwa nayo, wamecheck kwa mfuko, kila kitu kwa simu yangu wamedelete. Gatagatĩ ga gĩcanjama gĩkĩ andĩki angĩ a mohoro nĩ maingĩrĩire ũhoro ũyũ makĩenda borithi macokie kamera na indo ingĩ iria matunyĩte Mlindi. Nĩ gĩko mũnene wa borithi Douglas Kanja akũmithĩtie akiuga nĩ harĩ bata o mũndũ atĩe wĩra wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. The National Police Service works very closely with the media team, the members of the Fourth Estate. We are all in the same space and we are operating together. So if we could